Ya tukuhariririe inoro hwaini. Thogora wa beturu guthii iguru na ciringi iratimira 6, dithuru na ciringi 4 na maguta ma tawa na ciringi 2. Munini wa president kurutira mukana mashivore maragodera bara-ini ya njohi gananie. Ojoria thoko-ini ya Pop in Westlands kuria makirwo thoko ya kiriu kuhunia muingi wa Westlands. Na twina ripoti ya mwanya iraringithania mwenjere wa riu na wa tene arume makiguciririo inyuthi-ini. Ni hwaini wa tariki 14 mweri wa 10 mwaka wa 2023 na o haria hothe ungikorwo ugitwirorera hwaini wa umothe tugacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithu na gutwihoka tuyutaria uria bururi wa tinda gikunyita ogeni mohoro-ini maitu ma inoro hwaini ni njitao Kate Muthoni. Ni muthenya uria ukoragwo wetereirwo kuma rucini nginya hwaini a Kenya metereire na kinyi kumenya uria guguikara thiini wa thogora wa maguta na twina ripoti iyo iraharirio ni Wangui wa Mwangi ugwe ni tugukorwo tugikumenyithia na kinyi uhoro wa maguta ukinyite hamwe merekia witu na njira cieko etagwo Stanley Kinyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukiambiriria. Ojiria thoko-ini ya Pop in ward-ini ya High Ridge Nairobi ni makanireire ikinya ria thirikari ya kaunti kumahe marua magutwarithia na mbere biashara ciao thoko-ini iyo thutha wa gukorwo magitabaniria biashara kiwanja-ini kia mundu kiumbe. Marauga thoko ino ihokagwo ni andu aingi mwena wa Westlands na kwambatirio ikiro kwayo ni gukuguna na kwagirithia wonjoria mwena uyu. Julius Kareithi wa Munene ni uratuhingura mohoro maitu na ripoti ino. Ururu wa irio na mihango thoko-ini ya Pop in mwena wa High Ridge Westlands guku Nairobi ucorete mbica ya gikino kia onjoria aria metikiritio kuonjorithiria guku aguri hamwe na endia makinyotera kwagirithio riri gwa thoko ino cause amwe makotaria wholesalers makendia indo maimite ringi migunda Kinangofu magoka makarehe indo guku makendia ona amwe itu ni moka tukagura guku na tukenderio guku, so ni thoko tuteithithie muno. Kitu cha kwanza soko yetu niendaga mara 3 kwa wiki. Kwa hivyo ni kumaanisha kama jana mali walienda kutafuta jana. Kwa hivyo mali yetu kila wakati huwa ni fresh, ni vitu vimetoka kutoka soko, hakuna vitu zimelala, bei yetu ni mzuri na kwa hakika tuna customer service mzuri kwa wateja wetu. This market is very nice and boga is very fresh. Yes. Yeah? Yeah. And watu iko mazuri sana hapa na Tanzania. Ojoria marauga make na muno korwo thirikari ya maririkana mubango-ini wa gwakirwo thoko njeru na ya kiriu mwena uyu kuna ingi ao ni magirikaga makiririra kwaura. Twetereire muno ati thirikari ni gutwakira thoko kuringana na uria yerire muingi mahinda maria yahoyaga kura. Thirikari ina migunda mingi koro no kwenda gutwakira migunda ya thirikari ni mingi muno gutiri handu mutangiakirwo ni thirikari koguo nituramenya muthenya uria egukira ifangite guka gutwakira thoko ri mugunda ndukaga na migunda ikuo na nikoneka. Sisi nataka hapa permanent. Okay? Sisi nataka permanent na watu wote na furahi. Onjoria ya marauga ni meharirie kuriha igoti riria magathikirwo kuona thoko ino ni maheaga mweke mwega wa kuhurira wonjoria. Tori no thoko iria imwe tu ikoragwo itegemeo thiini wa Westland kana thiini wa High Ridge niyo yendagirio iria fresh na indo iria greens na indo iria ciendetwo muno ni andu aingi. Matongoritu ni muikariri giti wa thoko ino Moses Kariuki onjoria ya ni makihoete thirikari ya county ikinyanirie mubango wa gwakirwo thoko ya mbere ya muingi wa Dino. Rifotera Inoro TV Jitago Julius Kareithi wa Munene. Thegio Kareithi ni ripoti yo riu twambe tumurike cia uteti hanini kuri atongoria matiganite kuma gatagati ka bururi-ini makinyiriirie murugamo wao wa kunyita mbaru munini wa president Rigathi Gachagua gutongoria gitaru kiu makiuga niwe wina muthegi wa kuhe ruriri mwerekera. Makiari igongona-ini ria harambe ya mwako wa kanitha Olkarau Nyandarua atongoria maugite mari na mwihoko na thirikari ya President William Ruto guthukira gicigo giki tafarira cia ukuria. No ta uria Peter Mwangi aratariria munini wa president danarunga ciegi uteti uyo.
Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Olkalau hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gwaka nyũmba ya mũthikabu wa kanitha wa Gatoliki diocese-inĩ ya Nyahururu, ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, atongoria monekanĩte kũhanda mũrũgamo wao kũrĩ ũtongoria wa president na mũnini wake. Nĩ tũnyitanĩire nawe ciugo icio ũraria ũhoro wa shareholding, ithuĩ hau nĩho tũrĩ, Your Excellency. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura na nĩ twĩkĩte wega, na thirikari ĩkĩgaywo nĩ watũbangire wega. As Mount Kenya, we must all stand together. We have a leader who is Rigathi Gachagua, our deputy president. Tugoje atuonyeshe barabara, sisi wote tukae nyuma yake. Kurumirira muhuhu ati ni kwerikanite ati gitaro gya gatagati ka bururi ni kiahukanite, atongoria aya mariganite na ndeto eno kuria ningi mathingiriirie kunyita mbaru utongoria wa munini wa president Rigathi Gachagua, makiuga niwe mwaria wa ruriri. Sisi tunajua wewe na His Excellency the President ni kama chanda na pete, na gotire modo gyoka gatagate kanyu kumuharagania. Na tugite na tugatwaitua ta governors ta atongoria a region ino ati tukurugama nawe tweka analysis na makiria ni undu wa shareholding, tondu tweka mathabu maitu ma CSs aria othe CS tuhetwo within our region for the first time twina makiria 8 aria tuhetwo. Ona Ngai ni atikirite utwike mutongoria wa itura riri, na koguo turenda gukuhe that assurance. We ni uturagia guku Nyandarua igai thayo tondu nikuo onawe wassociatete. Munini wa president Rigathi Gachagua ni ehereire uteti uyu ina ithenya-ini riu, ahinyiririe bata wa kuhimbiria urumwe na wiguano gatagati ka atongoria. Kuna pahali mingi ninaitwa kwenda kupoesha moto, viongozi wanapigana. Hao viongozi wote walichaguliwa kwa UDA. Siku moja pamoja na mimi na rais, we are one people serving the same people of Nyandarua. Hakuna mtu wako na mambo yake binafsi. You are not only the deputy president for the mountain, you are the deputy president for the whole country. Ogwa thiororokewe na hinya rĩrĩa ũrathiĩ na kũrĩa Kitui ũkamenya Mount Kenya ĩkũnyitĩrĩire na mahoya. Ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũkĩrĩa rũhonge rwa reri nĩ gũtabania ũmomori wa nyũmba cia biacara na iria irĩ hakuhĩ na reri taũni-inĩ ya Olkalau na kĩgwatio gĩa kũgacĩrithia ũkui. I told the MD of Kenya Railways, we don't want to hear that nonsense again. If for a reason or another people must give way, there must be a discussion. Nao viongozi wamechaguliwa wahusishwe. Hawa ndio wenye kuwakilisha watu. Hiyo maneno izungumuzwe, tuseme watu watahama wakati hiyo ama ingojwe tupange. Your intervention when we had this issue with the railway when they were evicting people here in Olkalau, your quick intervention saved our very hawkers and all other people who had the banders there. And I think things are now under control. Girifotere Inooro TV kuma tauni ya Olkalau, guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegi Peter Mwangi ni riboti ona ruto kiumana na ũteti tũmũrĩke cia kuongereka gwa thogora wa maguta kũrĩa a Kenya no magũthiĩ na mbere kũrikarikia moko mĩhuko-inĩ thutha wa rũhonge rũrĩa rũramataga mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rũo EPRA kuga thogora wa maguta nĩ ũgũthiĩ igũrũ kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũyũ. Thogora wa betro ũrathiĩ igũrũ na ciringi 5.72, dithũrũ ciringi 4.48, namo maguta ma tawa mambatire na ciringi 2.45. Wagoi wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Kuri tariki 14 muthenya uria ruhonge rwa guthurima mathogora ma maguta bũrũri-inĩ EPRA rurekagĩrĩria mathogora ma ihinda rĩa mweri ũmwe, ndũmĩrĩri yao ndĩrĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra ta ũrĩa Kenya mangĩenda kuona. Thogora wa betro nĩ ũgũthiĩ igũrũ na ciringi 5.72, dithũrũ yongererwo ciringi 4.48, namo maguta ma tawa mathiĩ igũrũ na ciringi 2.45. Ona kũrĩ ũguo, minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chichil arauga thirikari nĩ yoete ikinya rĩa kũrĩha gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thogora ũyũ arĩ ciringi 3 harĩ betro, dithũrũ ciringi 11.67, na maguta ma tawa ciringi 9.60 nĩguo kũhũthĩria Kenya ũritũ wa mũtũrĩre. The money that we take during slightly easy times as a levy
and we keep it in a fund, the PDL, Petroleum Development Fund, and that we use it in more difficult times to basically support Kenyans. So yesterday we went to Cabinet, and Cabinet agreed to use quite a bit of what is being held at the PDL Petroleum Development Levy account to basically support the pricing that Kiptoo would be announcing today. Shiringi bilioni 1.17 nicio thirikari ikuhuthira mubango-ini uyu wa kuiganania thogora wa maguta gicunje kinene giacio igithie thogora-ini wa maguta ma dithuru. The pump prices were set to rise for super from 211 shillings and 64 cents to 220 shillings and 43 cents. This is an increase of 8.79 shillings for super PMS. For diesel, from 200 shillings and 99 cents to 217 shillings and 11 cents. This would have been an increase of 16 shillings and 12 cents. And for dual purpose kerosene, from 202 shillings and 61 cents to 214 shillings and 66 cents. This would have been a 12 shilling and 5 cents increase. Atariria ati mathogora ma maguta thoko-ini ya mabũrũri makoretwo magithie igũrũ kuma mweri-ini wa mũgwanja na ati ta bũrũri kiria gĩtũgunĩte nĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo na thirikari cia mabũrũri marĩa makoragwo na maguta. So that is quite significant. And of course we do know that the shilling has continued to depreciate, albeit the G2G, which came in very handy and which slowed down the depreciation since we came in April 2023 with the G2G to basically remove the speculative tendencies of the dollars like we talked with you guys earlier. Mathogora-ini maya meru maguta ma betũrũ gũkũ Nairobi megũkinyia ciringi 217 na mang'otore 26, Mombasa ciringi 214 na Ikuru 216 na kwa Eldoret 217. Dithũrũ Nairobi gũkinyia ciringi 205 na mang'otore 47, Mombasa ciringi 202 na Ikuru 204 na kwa Eldoret ciringi 205. Na maguta ma tawa Nairobi megũkinyia ciringi 205, Mombasa ciringi 202 na Ikuru 204 na kwa Eldoret 205. Mothe kenda wa ikumi ni ati thengia wa ikinya riri thirikari yoete na itanya ria guthairira Kenya tiraiganu kuhuthia murigo muritu wa thogora wa muturire uria ugumeire bururi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thank you, Wangui ni riboti ona tugithie na mbere. President William Ruto ni ateteire ikinya ria Kenya gutuma maabitha a borithi gucokia thayo bururi-ini wa Haiti, agiteaniria mateta ma ati Haiti ni kuraya na Kenya, borithi a Kenya maya kugerwo ngero kuo na ati borithi matithiranitie ugitiri guku bururi-ini niguo mathie nja. President augite riri tirita ria mbere Kenya gutuma honge cia ugitiri nja wa bururi gucokia thayo, kuona ni ikite uguo maita 46 ihinda-ini ria miaka 60 na mihango ya gucokia thayo Haiti iratongorio ni urumwe wa mabũrũri kuria Kenya egukorwo itari-ini ria mabũrũri mangi. The deployment of the National Police Service to Haiti is informed by a careful balance of our national security priorities and capabilities, aided by a comprehensive analysis of the evolving security situation. To this end, we are engaged in consultations with a wide range of actors across the globe to ensure that we do not put the mission into harm's way. This duty is being balanced with our national needs, and the deployment shall not in any way compromise the capabilities of the National Police Service to continue guaranteeing public safety. Haiti is part of the African Union 6th region. This places a duty of care on every African country. We cannot walk away from the men, the women, and the children in Haiti. It is a call of duty. It is in solidarity with humanity. It is in solidarity with our own flesh and blood. Ihinda-ini rimwe riritu kwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya. Turacokereria turi na magi hamwe na mo riboti ya mwanya ihariririo ni Njenga wa Mbui iria iratutwara kuma mahinda-ini ma matuku mathiangu kinyagia umuthi thabari ya uria arume marenjo njuiri na uria maundu macenjetie ati mundu akienjo njuiri ya mutwe no arihe 5,000
na kungi arihe ciringi 50 ni turacokereria. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. President William Ruto ni atugiritie wirutiri wa mbuto cia mbirarũ hari kurungaria mihaka ya bururi guteithiriria riria gwathuka kana kwagia mogwati na ica ikuhe kunyitanira na thirikari kuhanyukia tabarira cia uthii wa na mbere. Agitongoria mambura ma muthenya wa gukungwira utungata wa mbirarũ kambini ya Embakasi Garrison, Ruto ongereire ati kwirutira na kwihotha kwa mbuto cia mbirarũ thengia ya ugwati uri itunganaga naguo ni undu wagirirwo kwirahirwo ni mukenya wothe. Waweru wa Nyambura ari na riboti ino makiria. Agitongoria mambura ma gukungwira utungata wa mbirarũ kambini ya Garrison mwena wa Embakasi, President William Ruto atugiritie honge ciothe ithatu cia mbirarũ ta kihumo kia itio Afrika ya irathiro na thi handu ya ruma ni undu wa utungata waruo. Our involvement in peace initiatives beyond our borders has not only made Kenya a strong diplomatic peace and security brand, they have also enhanced both our capacity and profile while intensifying the momentum of our regional unity and integration efforts. President anyitirire ati gutire mukenya wagirire kuringa itherũ thayo uria bururi ukoretwo ukiatira kwa ihinda iraya, akiongerera ati maya ni moimirira makio kuima na kwihotha kwa maabithaya makiheana ugitiri mai-ini, riera-ini na mihaka-ini. The Kenya Defence Forces exemplify the best Kenyan values and principles while at the same time defending them in the best way possible. In every operation throughout the country, our officers have inspired Kenyans of many generations with their professionalism, integrity, courage, honor. Kwagirithia riera riao ria utungata, President eranire ati thirikari iri na mubango wa kumahe matharaita ma kiriu na umaheo mangi ma kwigitira making'ethanira na thu itemi-ini ria kumanyihiria ugwati. Let us all therefore remember those who have fallen in the line of duty and honor the ultimate sacrifice they have made in the cause of humanity, solidarity, national sovereignty, peace and security. Responding to this call is not a mere act of enlisting, but an embodiment of ideals that few can truly comprehend. It is a commitment to sacrifice, a promise of self-denial, and an unwavering display of patriotism. Na riri thirikari iri ihenya-ini ria gwaka nyumba cia thogora wa thi, President eranire ati maabitha ruhonge rwa ugitiri ni gatagati-ini ka andu aria mekugunika na njira nene kumeheria giconoko-ini kia uikaro uria ukoragwo ukionekana makiria ceceni-ini nyingi cia borithi. We have a duty to make our contribution to every effort to establish the necessary foundational conditions for industrial takeoff and economic transformation, the most critical of which is security. Gukungwira utungata wa atumia ruhonge-ini rwa mbirarũ, ageni macanjamuritwo ni bendi ya atumia atheri igitongorio ni Luteni Charlene wa Moyo, undu utari wonekana ruhonge-ini ruru, na utongoria wa mbirarũ unyitirire ati mitaratara ya gutigirira ati atumia ni mathukirwo mieke meingaingi na ina uritu makiria no irarirwo. Ngiribotera Inoro TV kuma kambini ya mbirarũ ya Garrison mwena wa Embakasi kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwaho wa arimi aria marima mutito-ini wa Kiptunga mwena wa Mareshoni Molo kaunti-ini ya Naikuru ni mashakaita makiuga kuri na njama ya kumaikia nja wa migunda iria maikaraga. Makiaria thutha wa guthagania mucemanio wa hinahi wigi ndeto ino, marauga gitumi kiria kiheanitwo gia kwenda maume mutito-ini ucio ni uthukagia wa mutito na gukorwo matari ngwataniro-ini ya andu aria maikaraga muhaka-ini wa mutito ucio. Ona ukiri uguo muikariri gitu waria maikara mutito-ini ucio Joseph Lesingo uria waritie na njira ya thimu ni areganite na ripoti ya ikari acio akiuga matigatitwo no matigwitikirio guthukagia mutito na njira o yothe.
hapa mambo si mazuri. Saa hii tunaambiwa tutoke. Tunatoka na tumefanya kazi mzuri, hawa wakulima wamefanya kazi mzuri tangu. Kwa nini wafukuzwe kama hivyo? Tungeomba sisi tuingishwe kwa CFA juu hatujawahi ingia, tulikataliwa. Serikali itusaidie. Hii watu wenye wanatuita wakora wakuje watuambie sisi tumejaribu kuingia CFA wamekataa. Leo tuigire riboti-inĩ ĩrĩa tũgũkwĩrĩire ya mwanya ta ũrĩa harĩirio nĩ Njenga wa Wambui. Biacara ya kwenja njuĩrĩ cia arume nĩ imwe ya biacara ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mataũni-inĩ na matũũra-inĩ. Kumana na ũhoro ũyũ nĩ kumĩrĩte ũcindani mũnene gatagatĩ ka inyuthi, o kinyuthi akĩgucĩrĩria arume na njĩra itiganĩte na ngũrani na kinyuthi arĩa angĩ, na o ũrĩa kũrĩ na ũcindani noguo thogora ũracenjia. Kuri kinyuthi wa 5,000 na kuri wa 50 na tondu gutiri mutwe munene gukira uria ungi, Njenga wa Wambui aratariria ati thogora ni mwenjere. Riria wona mundu ejetwo wega ni wega ukamwiragamu ukoragwo wi wira wa mumwenji, na kumana na kwambatira kwa thogora wa muturire maracagura kuria mundu ekwenjerwo kuringana na uritu wa muhuko wake. Tene mundu akihingura kinyuthi afataraga o kanyumba kanini, icio igere mbere na thutha, giti, mashini ya kwenja na spirit. No riu maundu ni macenjetie inyuthi-ini, makiria hoka ni utungata. Bonke Farias aumete bururi wa Kongo nenjagira kinyuthi kiwikaine ta Blossom Hair. Haha ndungejo tari na kuma ciringi 300. Mundu aingira haha arauga to kwenjwo tu akoragwo akienjwo, amumaga munogore meciria na mwiri. Service ni kama unanyolewa, ni tunakunyoa, ukitaka tunakufanyia jina massage. Kuna msichana ananyoa, anaosha na anakufanyia massage. Kwenja ejaga na mashini 3 na o mashini ina wira wayo. Kwe ya kwenja njuĩrĩ, kuiganania ya kuhura kata cia nderu, ũndũ ũmwe na ya kuiganania njuĩrĩ. Kuna wenye analipanga hata dau, kama unamnyoa kabisa vizuri unamuongeza na mafuta. Unaweza chukua hata 2 hours. Yeah. Kama ni style ngumu. Lakini kama ni original kama ile kwako ni unaona venye nilifanya chap. Makenya manini kuma haha turacemanie na Supalo Suba ona kiumete bururi wa Kongo, na guku mwenjwa kiingira abaga kuheo kiria nyuaga. Kwenjwo ni gatagati ga ciringi 500 nginyagia 5,000. Hapa ni kwa receptionist, mahali kwenye pesa inaingia hapa hivi kilipwa, yani pesa ikilipwa inaingia hapa kwa simu, ana confirm, anaandika ile confirmation code, anaandika kila kitu hapo. The receptionist waiting check hapo. Riboti njega muno iharĩrĩirio nĩ Njenga wa Wambui, na riboti ĩno nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩrwo na ciehanda thaa 3. No mbere ya tuthiĩte breki o hanini, hihi Haroni wenjagwo na mbeca cigana we? Hau ha 5,000 ho nĩ kũborwo, ndũngĩenjwo na 5,000 na maguta namo nĩmo macio. Ndiĩ ngwĩciria niĩ nyenjagwo na 30 na no ndetaga. Tambe tũmũke o hanini tu.